Torĩa ngũkwĩrĩte na o ta mũtugo o mũthenya wa kana wa kiumia tũgĩkorwo tũkĩrĩ na ndereti tũgaikarĩra njũng'wa ici tũgakorwo tũkĩaranĩria na atongoria tũgakorwo tũkĩũrania bũrũri ũrorete kũ, bũrũri wĩha, wĩna mwerekera ũrĩa wagĩrĩire. Macio nĩmo maũria tũkoragwo tũkĩũria mũno makĩria na tũgakũhe kanya onawe mwĩroreri ũgatũria ciũria ũgatũma ndũmĩrĩri tũgakorwo tũgĩcithoma nĩgetha bũrũri ũgĩkĩũra tũgakorwo tũkĩmenya harĩa ũrakĩũrĩra tũkaũcokia rĩeri-inĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na mheshimiwa ũgwĩtwo Peter Mbũgua Kinyanjui wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Limuru mwena wa kana Limuru kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrenga ward, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarania nake nĩgetha tũmenye hihi bũrũri ũrorete kũ, agĩkorwo akĩrĩ na kĩama kĩa Jubilee, atwĩre Jubilee makinyĩtie ũhoro ha, na no tũgũkorwo tũgĩkĩũrania hihi gĩtũmi kĩao gũkorwo magĩkiuga andũ macoke mĩrũrũngano-inĩ nĩ kĩrĩkũ thutha wa mweri wa Ramadhan gũkorwo ũgĩgĩthira. Angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe no ũgĩtwarĩrie kũgerera namba itũ ya gĩbũgũ mũgwanja ĩmwe kenda mũgwanja ithathatũ mũgwanja mũgwanja ithathatũ mũgwanja kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, naguo mũtambo witũ wa Twitter at Wega TV, na ndũmĩrĩri cianyu o ũndũ ũmwe na ciũria cianyu tũgũkorwo tũgĩcicokia haha koguo thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũma na ũtigĩrĩre atĩ nĩ watũrũmĩrĩra kũrĩa kwa Facebook Wega TV KE na YouTube Wega TV. Ngatho cia mwanya mũno makĩria. Asante sana nĩ ũndũ wa gũgĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgakiuga nĩ ngatho. Thengiũ mũno Bwana Kamau wa Gĩthĩnji. Ngeithie mwĩroreri witũ wa Wega TV hwainĩ wa ũmũthĩ, na njuge nĩ wega tũcokerie Ngai witũ ngatho bũrũri witũ wothe, nĩ tondũ nĩ atũhete mbura, irio nĩ tũrona mĩgũnda nĩ ĩcenjetie nĩ ĩgarũrũkĩte, nyamũ nĩ cianjĩrĩirie kuona gĩa kũrĩa, njũĩ iria ciothe cirambĩrĩirie kũhoa nĩ cianjĩtie gũcokia maĩ, na kwoguo njuge nĩ tũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno, Na tũgĩe na gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũmwĩra nĩ wega. Njĩre mwĩroreri wa Wega TV nĩ Peter Kĩnyanjui mwĩ nake kuma kũrĩa itũra rĩa Rari Kĩrenga Ward, na akoragwo e wa kĩama kĩa Jubilee, na mũrũgamo wake nĩ atĩ bũrũri nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna atongoria maratongoria bũrũri na njĩra njega, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna mũng'ethanĩro wĩna hinya na ũhoti nĩ tondũ tu wa bũrũri witũ, na nĩgetha tuone kĩrĩa tũrĩmĩire mĩaka ĩrĩa yothe tũkoretwo twĩ nayo tũkĩrũĩra ũgacĩru na kuona bũrũri witũ economically nĩ wagĩra, na o mũndũ wothe nĩ aigua nĩ mũkenya, nĩ ũhoro wa tũngĩgĩa na wathani mwega na atongoria mena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩmenya bũrũri ũyũ nĩ wa njiarwa citũ na twanengereirio nĩ maithe maitũ marũĩrĩire na makĩrega nĩgetha ciana ciao igakinyĩrĩrwo nĩ kũgĩa na wĩyathi. Kwoguo njuge Bwana Kamau wa Gĩthĩnji, nĩ wega mũno twĩre mwĩroreri ũrĩa ũtwĩroreire ona maũndũ marĩa mothe maronekana thĩinĩ wa bũrũri witũ na ihuhũkanio iria ciothe ciĩkuo, nĩ wega twĩkĩre meciria ma gũtorania. Tondũ Ngai nĩ oigaga nĩ wega gũtoria ũru. Na nĩ wega kũrora itu rĩa ũru rĩgĩũka, tũmenye bũrũri ũyũ nĩ witũ. Tũkorwo tũkĩaria na mĩario ĩna thayũ na tũkorwo tũkĩaria na mĩario ĩna kwendana. Nĩguo. Na njũĩ nĩ tũrĩũrania atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũguo tũthondeke bũrũri na tũranie tũgũthondeka atĩa bũrũri, na inyuĩ kũrĩa kwa Azimio mũrauga tũcoke mĩrũrũngano-inĩ, no nĩtũgũkinya hau. No ngwenda tũtanakinya hau twambe tũranie atĩrĩrĩ, wĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa Jubilee ihinda rĩrĩ gĩikarĩte atĩa, kĩna mĩri mĩrũmu, njoke rĩu nĩ tũkũrania tondũ he kĩũria ndĩrenda kũria na no tũtanakinya hau twambe tũranie kĩama kĩa Jubilee gĩikarĩte ite ihinda rĩrĩ kĩ mwena ũrĩkũ tondũ ndarora kĩroneka ta kĩ na mwegego ta kwĩna mwena ũyũ wa andũ aya me thĩinĩ wa UDA ta kwĩna mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ wa andũ marĩ Azimio. Kĩama kĩa Jubilee njĩre mwĩroreri nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩho na kĩama kĩa Jubilee nokĩo kĩrĩrigĩrĩria gũkorwo kĩ mwĩhoko wa kĩrĩma. Na njuge atĩ gũthiĩ toro ti kuga ndũrĩũkĩra. Na mũndũ nĩ akoragwo arutĩte wĩra akanoga, ũkenda kwamba kũhurũka. Na koguo no kuonekane maũndũ marĩa marathiĩ ta kĩama kĩa Jubilee gĩtaroneka. No reke njuge thĩinĩ wa bũrũri witũ kana ciama iria ciĩkuo, nokĩo kĩama kĩrĩa gĩa kĩrĩma gĩtetĩkĩrire gũkorwo atĩ nĩ gĩakorwo kĩ mwena wa mũng'ethanĩro kĩ mwena wa thirikari onakorwo atongoria amwe akĩo nĩ moirwo na magĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa thirikari. Na no nyende kũmera atĩrĩrĩ, no maremwo nĩ kũrutĩra Wanjikũ wĩra wega ũrĩa wamathurire me mwena ũcio marĩ. Tondũ wa mbere tũtiraigua maũndũ maratwĩra, matirĩ na mwerekera maratũhe, na andũ acio nĩ tũrona nĩ ta maku na makaingĩrwo nĩ heho. Na kwĩna ũhotekeku ona amwe arĩa hihi mahetwo kana manominĩtĩtwo nĩ kĩama rĩ, mekore nĩ maraga mayũ ma gũkorwo makĩaria nĩ tondũ wa kweherio. Tũrũmĩrĩire policy cia kĩama rĩ, kĩama kĩna ũhotekeku gĩkĩnominate mũndũ nĩ kĩramenya kĩramũnominate nĩkĩ na strength yake na ũtongoria wake. No rĩu mũndũ angĩaga ũigĩrĩrĩki rĩ, nĩwona nĩ aga gũtĩa kĩama. Koguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, gũtirĩ kĩama kĩroneka gĩgũkorwo kĩna mwĩhoko na wa gũcokia rũĩ mũkaro thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ta kĩama kĩa Jubilee. O tiga thĩinĩ wa tũgĩũka gũtonya siasa-inĩ rĩ, nĩ tondũ wa siasa ũrĩa ciokire rĩ, kĩama kĩa Jubilee na mũnene wa bũrũri mahinda macio then akĩrĩ mũnyinyi wa wa mũnene wa bũrũri rĩ, akĩanjĩrĩria gũthondeka kĩama gĩake. No ona amwe kana aingĩ arĩa enao rĩ, no a Jubilee. Kwoguo rĩ, ti atĩ nĩ andũ ageni enao. No kũigua maiguire atĩrĩrĩ, mwena ũyũ anga nĩ tũgũthiĩ nĩguo wĩna kĩ? Nĩguo wĩna maũndũ marĩa tũngĩhota kũhe bũrũri kĩ? Kũhe mwĩhoko. Na rĩu kuona thĩinĩ wa mwĩhoko ũrĩa andũ maheanagwo nĩ ta kũrathiĩ gũkagĩa na kwagaga rĩ, matirĩ hihi na ũrĩa meciragĩria rĩ, rĩu ũndũ ũcio naguo ũgeka atĩa? Ũkamaritũhĩra. No kwoguo ngwenda kwĩra mwĩroreri kĩama kĩa Jubilee kĩho na o ca ikuhĩ gũtathiĩte mũno rĩ, nĩ mekwanjia gũkĩona. Nĩguo. Haya, kĩama gĩkoragwo gĩkĩigua hau nĩ kiugo gweta policies na ngwĩciria macio nĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mũthondekete. Hihi kĩama kĩa Jubilee nĩ tũgũkorwo tũkĩona gĩkĩoya makinya? Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ nawe gũkũ wakana na tũkiuga nĩ tũkwenderia ndereti ĩno twarĩ twarĩ tũranie kĩũria gĩkĩ, no tũkĩona ta gĩgũkorwo kĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria kĩngĩciara na tũkiuga tũkĩige. Tũranie atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩambia kuona mũkĩoya makinya maya? Ta rĩu nĩ ndĩrakorirwo ngĩona press statement kuma kũrĩ atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, na mũrakorwo mũgĩtarĩria ta mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wanjiru wa Chege maitũ, ũrĩa warĩ maitũ wa kaunti kũrĩa Murang'a, na rĩo nĩ mũmbunge rĩu wa gũkorwo agĩthukio. Na mwacokire mũmũhe gĩturwa gĩa gũkorwo akĩrĩ mũhiũria wa mũcarica kũrĩa mbunge-inĩ, akĩrũgamĩrĩra arĩa anini thĩinĩ wa mbunge. Nĩ tũkuona andũ ta aya magĩkorwo makĩhũrĩrwo mahinya maya, na hihi maũndũ ta maya kana makinya mangĩ ma gũkorwo nginya makĩingatwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee? Ona mĩtaratara ĩyo nĩ yanjĩrĩirie. Tondũ o toguo ndera mwĩroreri witũ nĩ atĩ Sabina Wachege mũhecimiwa ũcio akĩheo gĩtĩ kĩu gĩa kwamũrwo nĩ kuonekanĩte hinya wake, ũgĩ wake ona kũrũĩrĩra kĩama. Na kuoguo rĩ, kĩama kĩa Jubilee gĩ thĩinĩ wa Azimio rĩ, no gĩkũhũthĩra hinya wakĩo kũhota kweheria Sabina Wachege na gĩkĩre mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra interest cia kĩama na bũrũri na ũtongoria thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa mbunge. Ũndũ ũcio ũngĩ njĩre mwĩroreri witũ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũgũtũma ona maũndũ ma bipartisan makorwo mena kwagaga kana maĩ mahana maĩ me mũtũngi ũtarĩ mũihũru. He mũmbunge wa Jubilee ũranominĩtirwo mwena ũrĩa ũngĩ nũ? Nĩguo, mũndũ ũgwĩtwo Adan Keynan. Adan Keynan wa kũrĩa Eldas. Na kuoguo rĩ, ũndũ ũcio tũtiwoete kuo hũthũ. Na kuoguo ngwenda kwĩra mwĩroreri angĩkorwo nĩ arona kĩama kĩa Jubilee ta gĩtarĩ na ũhoti rĩ, nĩ ekũmenya wega hau kĩna kĩ kĩna ũhoti. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩiywo maiyo nĩ thirikari. Hena maũndũ marenda twarĩrĩria ma bũrũri. Macoke moe o andũ arĩa marĩ nĩ ta kwĩyarĩria ithuĩ enyewe tũreka atĩa, kana nĩ gũthakĩra bũrũri, kana nĩ kuoya maũndũ macio gwake, kana nĩ kuoya maũndũ macio kuo hũthũ. Koguo thĩinĩ wa maũndũ macio merĩ rĩ, nĩ ngwenda kwĩra bũrũri atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩho na nĩ gĩkuoya mĩrũgamo ya kĩama ũrĩa gĩkoragwo kĩhetwo hinya na ũhoti gũkorwo gĩkĩ protect maũndũ makĩo me mothe. Na tũrĩ Na iturwa icio rĩ, nĩ kũrĩ iturwa ona o ca ikuhĩ rĩ, gũgũkorwo gũgĩũka gĩthurano nĩgetha andũ arĩa meherete rĩ, iturwa icio ciĩke atĩa? Makindĩrwo Iturwa icio ciĩkĩrwo andũ angĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Haya, na tũgĩkindĩra ũhoro ũyũ wa ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Eldas, mũndũ ũgwĩtwo kana mũndũ ũgwĩtwo Adan Keynan. Tũranie atĩrĩrĩ, imwe cia maũndũ marĩa marakorwo makĩarĩrio thĩinĩ wa bipartisan talks ici kana gũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari makĩnyitana nĩ ũhoro wa andũ gũkorwo magĩthama ciama. Ngeyũria gũkũgĩa atĩa mĩario Toguo wakorwo ũkĩgweta angĩkorwo mena mũndũ ũmwe wanyu mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ mĩario ĩna ũma ĩno hihi kana ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga arakorwo akiuga nĩ ĩgũkorwo ĩ mĩario hihi ĩtarĩ mĩkinyanĩru kĩwatho? Nĩ yagĩrĩirwo angĩkorwo nĩ tũrarũmĩrĩra democracy na twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũtĩĩte democracy, ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩarĩrĩrio na ti meciria ma gwĩcirĩria, nĩ watho ugĩte ũguo. Tondũ kĩama gĩgĩ sponsor mũndũ gĩthiĩ kĩmũrũgamĩrĩre na athiĩ na one ũhotani rĩ, nĩ kuonania kĩama kĩu nĩ kĩreka atĩa? Kĩama kĩu nĩ kĩrenda kwendwo. No ngenda kuona thirikari nĩ wara ĩrageria gũkungia nĩgetha ĩnine mũng'ethanĩro mahinya, nĩgetha ĩkorwo ĩgĩka atĩa? Ĩgĩtongoria kana ĩgĩtwarithia maũndũ ma thirikari gũtarĩ na ĩtekũrio ciũria kana ĩtegũtorio thĩinĩ wa kĩ wa mbunge kana maũndũ mamwe matekwarĩrĩrio. Na nĩ tuonete maũndũ mamwe makoretwo makĩhĩtũkio na ona mamwe mararibacirwo nĩ igoti kana maigĩtwo o ũguo mũhũhio nĩ igoti. Gũgatuĩkĩka thirikari ndĩnarũmĩrĩra kĩ ndĩnarũmĩrĩra watho. Na njuge gũkorwo atĩ no tũkorwo twĩna mũng'ethanĩro thĩinĩ wa bũrũri na ndũrateithia bũrũri rĩ, ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩhotomia kĩ ĩngĩhotomia democracy. Na harĩa bũrũri ũyũ umĩte kũrutwo kũrĩ wathani wa koigi ũterwo ũgĩũka gũkinyĩrĩra atĩ kwĩna wĩyathi wa mũndũ o wothe kana mũtongoria o wothe gũkorwo akĩaria kũrĩ mũndũ, kũrĩ andũ arĩa aingĩ na kũrĩ andũ arĩa kĩ anyinyi. No tũkuona nginya ona andĩki a mohoro nĩ kũrĩ mahinda matarĩ na wĩyathi, ona bado no tũronire nginya hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ tondũ katiba nĩ ĩramahe wĩyathi wa kũruta wĩra wao na waragania rĩ, nĩ marageria gũkorwo magĩkunĩkanio matikae gwĩka atĩa, matikae kuonania maũndũ ũrĩa marathiĩ na kĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Na koguo bũrũri wa kũhinyĩrĩria democracy ona ndũngĩthiĩ na mbere na ndũngĩkũra. Nĩguo, na tũgwĩka atĩa tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tuoranirie ũhoro wĩgĩmainie na andũ arĩa mathurirwo na Jubilee, andũ mathurirwo na kĩama ta kĩa UDM, nĩ ũkũririkana magĩkorwo magĩthama gũthiĩ thĩinĩ wa mwena wa thirikari. Gwathurĩtwo andũ 12 marũgamĩte na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, magĩthamĩra nĩ a 10 kũrĩa kwa thĩinĩ wa UDA. Gũgwĩkwo atĩa? Nĩ nyonete nginya rĩu ta ira mũndũ ũgwĩtwo Bahati ũyũ mũini, mũndũ ũgwĩtwo Kioko, nake Kevin Kioko nake agĩthama na agĩthiĩ mwena ũrĩa wa UDA. Mũgwĩka atĩa nĩgetha gũkorwo atĩ mũkĩhĩta maũndũ maya mothe nĩgetha tũgĩe na mĩena ĩrĩ ĩna hihi ĩna ũkorwo ũrũmu mwega, nĩgetha tũkiuga ũhoro ũcio ũgakorwo ũkiuga mũng'ethanĩro wĩna ũrũmu, ũgakorwo tũkĩaria ũhoro ũrĩa wĩho? Niĩ no njugire ndĩ ta mũtongoria ũndũ ũcio no ũrorirwo na ũigĩrĩrwo rĩngĩ ratiri-inĩ ya watho. Tondũ kaingĩ ona andũ aya matithamaga nĩ kwenda. Wa mbere mũtongoria ũcio akorwo ndarĩ na ũigĩrĩrĩki kana ena kwĩyenda we mwene. E kĩndũ arageria gwĩka atĩa? Gũkinyĩra. Gũkinyĩra. Na andũ amwe rĩ, tũtingĩigua hinya kuga nĩ kũgũrwo. Mathiĩ mwena ũrĩkũ? Mathiĩ mwena ũcio wa thirikari. Na kwĩna thĩna mũno na njire mwĩroreri ona kana mũtongoria o wothe ũcagũragwo agacoka akagĩra mũmũcagũri gĩtĩo kana kũmũhe right yake na haki yake, agakorwo mũndũ ũcio rĩ ona rĩngĩ no etigĩre nginya gũka kwĩ gũkũ kwa media nĩgetha ndakae kuonekana ta araria against kĩ thirikari. No korwo nĩ aikarire mwena ũrĩa athurirwo rĩ, ena right ya gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ, na hau Wanjikũ ndanatwarithio wega, na haha nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hagĩka atĩa. No rĩu athiĩ mwena ũrĩa wa thirikari rĩ, na nĩ ngwenda ũrore bwana Kamau wa Gĩthĩnji rĩ, nĩ wonete andũ aingĩ othe arĩa magũrĩtwo nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ ũraria? Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũreyumĩria courageously atĩ nĩ Wanjikũ aratetera. Na ona amwe arĩa marageria kwĩyumĩria rĩ, nĩ ta mũheshimiwa Mwangi Kĩũnjũru, na acio nĩ maregete gũkorwo me me kĩ me thĩinĩ wa thirikari kana kũbangwo nĩ thirikari, na makeyumĩria makoiga atĩrĩrĩ, o ũrĩa kũrĩthiĩ rĩ, nĩ tũgũtetera Wanji, nĩ tũgũtetera Wanjikũ, tondũ nĩ harĩ kĩndũ twateire na nĩ tũkũgeria ũrĩa tũkũgĩa na gwĩka atĩa, tũkũgĩa na na gũcokia. Koguo rĩ, ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria marie ta Mwangi wa Kĩũnjũru, tondũ nĩ megwĩtigĩra kuoerwo mũcarica nĩ tondũ wa kĩ ũrĩa maranĩirie na kĩ ũrĩa maranĩirie na atongoria kana ũrĩa merĩtwo meke atĩa moke. Na njĩra ĩmwe o ta ũguo ngugĩte kana o ta ũrĩa tũrerana rĩ, ya kũgeria kũnina ũthaka wa bũrũri ũyũ, kũgeria Ũtongoria-inĩ na na ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa ũthii wa na mbere rĩ, nĩ kũgeria kuonia Wanjikũ ũrĩa eka. Ndaneka na njĩra ya kĩ? Ona kana nĩ eka na njĩra ya kĩhoto rĩ, rĩu we ndarĩ na hinya. Mũtongoria ũrĩa egũcagũrĩte agũrwo athiĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, Wanjikũ egũteterwo nũ? Tondũ ti kwenda kuga atĩ nĩ maũndũ mothe marekwo thirikari nĩ thirikari marakenia Wanjikũ. Na kuoguo harĩa Wanjikũ angĩgĩa na gũteithĩkĩra rĩ, nĩ hangĩgĩa na mũndũ ũramwarĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ na aramũtete na aramũtetera. Na no tũrore atĩ ona ta rĩu kũngĩkwo kũngĩkwo research ũguo ya kuonania gwĩkwo opinion poll, Andũ arĩa aingĩ mangĩkorwo me mwena wa mũng'ethanĩro kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ kwenda kũrorwo, nĩ tũrona kwĩna kũndũ gũtarathiĩ kĩ, Wega. No one mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩoya 80%, ĩ thirikari ĩtigwo na 20%. Tondũ ona Wanjikũ acagũrĩte thirikari rĩ, na amĩendete rĩ, bado ndarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ĩgũkinyanĩria maũndũ marĩa areka atĩa? Arenda. Ĩĩ. Tũranie atĩrĩ hau ha Wanjikũ gũkorwo atĩ ndaiganĩrĩte, nĩ kũrĩ rĩu na mĩario ĩno ĩtwarĩtwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Tondũ ndathikĩrĩria mwena wa thirikari ĩgucĩtie na ĩkauga no nginya mĩario ĩno ĩkĩrwo kũrĩa mbunge. Ndathikĩrĩria mĩario ya president, mũnini wake, na arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mwahũ ũcio wa Kenya Kwanza, ndathikĩrĩria kũrĩ inyuĩ na inyuĩ mũkakorwo mũkiuga nĩma mĩario ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere ya bipartisan, no nĩ twarega gũkorwo atĩ no ambunge megũkorwo makĩarĩria ndereti ĩno haha naho atĩ nĩ tũkuona mĩario ĩno ĩgĩthera. Tondũ ndathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njiguire mwongera mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Kĩoni, ti mũmbunge ihinda rĩrĩ, nĩ arĩ mũmbunge hau mbere. Ndaigua mwongerera mũthuri wĩtagwo think tank professor, nake ndaigua mwamũtindĩka hau ũguo. Hihi nĩ na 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 mũheshimiwa ũngĩ, tondũ njiguire tarĩ andũ tũmũkorirwo mũkĩongerera haha naho atĩa nĩ tũgũkorwo tũkĩona mĩario ĩno ĩtegũkinyanĩra, tondũ mateta manyu ũrĩa mũramarehe na thirikari ũrĩa ĩrarehe maũndũ maya na nginya mũthurĩre wa andũ aya toguo wakorwo ũkĩgweta, ĩkahana ta mũtarakorwo mũkĩandĩka page ĩmwe? Njĩre mwĩroreri, tũtirĩ, ona atongoria aitũ matirĩ page-inĩ ĩmwe. President ũrĩa oigire nĩ athikĩrĩria na nĩ ehoya mũng'ethanĩro marũgamie mũrũrũngano na kũgĩe na kwaranĩria rĩ, nĩ kũrĩ andũ amwe me thirikari-inĩ yake matanyitire na matataũkirwo ũrĩa president oiga. Na ndikwenda kuga nĩo ma advice president, tondũ nĩ tuonete president atarĩ kuo rĩ, mĩrũgamo yao ũrĩa yekĩte atĩa, Yahanaga. Ũrĩa yahanaga na ũrĩa mendaga na ũrĩa matendaga. Na koguo president oka rĩ, nake tondũ no arĩ na andũ arĩa mamũtaraga rĩ na macokanagĩria rĩ, nake agĩtangatha na akiuga mũrũgamo wake. Na koguo njuge kana njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, ona tiga nĩ tũtarĩ tũragĩa na kuonio kana kũguũrĩrio mbica ĩno ũrĩa ĩhana rĩ, president we mwena wake rĩ, nĩ kũrĩ andũ matarĩ thirikari-inĩ mamũtarĩte na makamwĩra nĩkĩ kĩngĩtũma kũgĩe na ũritũ marehwo in the public limelight, na tuone atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ĩrarĩrĩrio to andũ arĩa me thirikari-inĩ, no andũ arĩa no nginya andũ arĩa matarĩ thirikari-inĩ. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha nĩ twaririe atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ me thĩinĩ wa private sector nĩ mekwenda gũkorwo marũgamĩrĩirwo. Rĩu ta rĩu for example kĩama ta kĩa matatũ rĩ, nĩ tũĩ nĩ gĩkoragwo na chairman Mbũgua na Kimtai. Andũ acio no maiginwo mage gũkorwo na mũrũgamĩrĩri. Nĩ tũĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, rĩrĩa gwetanio gwetanwo mĩrũrũngano rĩ, nĩ matatũ cigana atĩa cikoragwo irũgamĩte? Na koguo thirikari ndĩkoragwo ĩkĩona kĩ, ndĩkoragwo ĩkĩona igoti. Nĩ tũrĩ na Law Society of Kenya, nĩ tũrĩ na atongoria a makanitha arĩa mena andũ aingĩ mũno marĩ arũmĩrĩri ao. Nĩkĩ kĩratũma tuge atĩ no mũng'ethanĩro na mwena wa ambunge? No kona nginya president agĩthura andũ arĩa athurire rĩ, ndathurire andũ kũringana na ũrĩa gweciragĩria, ona ndathurire andũ kũringana na ũrĩa kĩama-inĩ kĩmwe president ekaga atĩa, endaga. Nĩ arorire andũ angĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ matangĩaria mĩario ta ĩyo ya kĩ, ya dialogue, ya ũiguano, tondũ thĩinĩ wao matirĩ na thayũ, thĩinĩ wao marona o maũndũ marĩa marĩ kuo tene, thĩinĩ wao marona tarĩ o kambĩni mareka. Tareke tũthiĩ kahora, bwana Kinyanjui. Koguo we ũrona ataki andũ megwĩtwo Kenya Kwanza mathurĩte wega? Tondũ ndathikĩrĩria kũrĩa ndaingĩra Twitter, Facebook na kũrĩa kũngĩ, ndaigua kwĩna andũ maroria ng'ania katanekĩrwo haha nĩkĩ, ĩ tondũ mwena wanyu nĩ mwathurire njamba ta Sifuna na arĩa angĩ, no mwena ũyũ ũngĩ gwatuĩka aca, nĩkĩ tũtanekĩrwo ng'ania na ng'ania? Nĩnjũĩ nĩ wonete mĩario ĩyo. We ũrona tarĩ ta hagĩrĩire? President nĩ athurire wega, tondũ president rĩ, nĩ akuĩte mũrigo mũnene mũno wa bũrũri gũkĩra andũ aya angĩ. Na kũngĩthiĩ gũthũke kana kũhĩtane rĩ, Nĩguo. kĩũria gĩtingĩũrio mũnyinyi wake, ona kĩũria gĩtingĩũria mbunge, Nĩguo. ona arĩa makoretwo makĩaria na makĩanĩrĩra, kĩũria gĩkũrio President. Na koguo we no ende andũ arĩa mangĩrehe mĩario mega na mĩario ya kĩ na mĩario ya thayũ. Nĩguo. Ithuĩ mwena witũ wa Azimio rĩ, gũkĩra gũkorwo ta ta kũngĩkorwo ta kũngĩkorwo gũkĩoneka ta kwĩna andũ boko rĩ, kana ta andũ akari na mati na matineherio ta arĩa makĩrĩ mwena wa thirikari rĩ, ĩrĩa nĩ thirikari tũracira nayo, Nĩguo. na ithuĩ twĩ mũng'ethanĩro. Ĩĩ. Koguo na ithuĩ no tũkwenda andũ aritũ na ogĩ mekũhota gũkorwo magĩka atĩa, Nĩguo. magĩka maũndũ, Ĩĩ. na andũ aitũ nĩ maiguaga, tondũ nĩ ngwĩhoka kuma mahinda marĩa president ehoire na nake baba akiuga reke twambe tũhe mĩario kamweke, gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua nĩ oimĩrĩte akoiga nĩ maandama, nĩ maandamano. Nĩguo. Na njĩra ĩngĩ rĩ, tũgakĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, ona baba nake nĩ mũtongoria, no akuĩte 50% ya bũrũri, Nĩguo. na nĩ arathikĩrĩrio na nĩ araiguo. President nake rĩ, nĩ mũtongoria wa bũrũri, Ĩĩ. na kuoguo rĩ, wendi witũ ithuothe rĩ, nĩ bũrũri ũkorwo wĩna kĩ, nĩ bũrũri ũkorwo wĩna thayũ. Nĩguo. No nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ atongoria, bwana Kamau wa Gĩthĩnji, Ĩĩ. matarĩ maragĩa na meciria atĩ nĩ kwaingĩrire meciria ma mĩario. Nĩguo. Makoretwo makĩrehe o mĩkana, wona mwathiĩ maandamano makariganĩrwo twĩ Ĩĩ. twĩ thĩinĩ wa dialogue. Haha bipartisan. Bipartisan, no mararia o ũhoro wa maandama, Ĩĩ. maandamano mwathiĩ nĩ mũkuona. Na kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria rĩ, Nĩguo. kaĩ marendera bũrũri atĩa? Na nireke ngũrie atĩrĩrĩ, kakuĩ na handũ hihi marenda mĩario ĩno ĩkorwo he kiugo wahũthĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũhoro wa kũ delay atĩ matirenda mĩario ĩno ĩhanĩkange, tondũ aya mathurwo aya nao makauga ũũ, aya gwekwo ũũ ningĩ mageka ũũ, ta kũhana ta hihi marenda mĩario ĩno ĩthiĩ thiĩ ona kana ndĩgakorwo ĩho. Kwĩna andũ hihi ũgwĩciria mangĩkorwo mena njama ya mĩario ĩno ndĩkahanĩke? Tondũ ndathikĩrĩria ũrĩa wakorwo ũkiuga rĩ, ndaigua ũkiuga mĩario ĩno ti ya gũthiĩ kũgathana nĩa mena hinya kana nĩa matarĩ na hinya, nĩ mĩario ya gũikara thĩ andũ maiguithanie bũrũri ũthiĩ na mbere. No ngaigua ta hena andũ ningĩ mangĩkorwo me handũ marauga mĩario ĩno ndĩgũthiĩ na mbere, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thirikari, kana ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mũng'ethanĩro na gũgũthiĩ ũrĩa tũkwenda. No njuge, njĩre mwĩrore wanaruo na anarũmenya. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ mena me thirikari-inĩ mena ũrugarĩ tu, o marona o gũtongoria thirikari, o gũtongoria thirikari, no matirĩ makorwo me mathĩna-inĩ mamwe marĩa manakorwo me thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Nĩguo. Na tondũ no mahinda mao ma mbere gũkorwo me wathani-inĩ na mena itĩ cia hinya rĩ, Nĩguo. matiũĩ bũrũri-inĩ kũngĩgĩa thĩna ũrĩa kũngĩkorwo gwĩkĩte atĩa, Kũhana. Kũhana. Na kuoguo rĩ, matiarĩ na kwĩrĩgĩrĩra kana gwĩcirĩria ona mĩario yao atĩ president no makorwo makĩgĩa na gwĩka atĩa, makĩgĩa na gũka hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro na makorwo makĩarĩrĩria. Nĩguo. Na kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũmwĩra rĩ, ona makiuga manengerwo mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩ, right honorable rĩ, Nĩguo. we ti wa level yao, na matiacindanaga nake. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro matiacindanaga na deputy president. Ĩĩ. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro matiacindanaga na leader of majority. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro matiacindanaga, macindanaga nao, Ĩĩ. macindanaga na the president, Dr. Samuel Ruto. Ĩĩ. Nawe nĩwe maracokanĩria na marerana nĩgetha rĩrĩ na president rĩ, Nĩguo. akiuga nĩ ekwenda mũng'ethanĩro wĩna hinya rĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo oversight rĩ, Ĩĩ. ti ambunge arera, Nĩguo. arera mũtongoria wa mũng'ethanĩ Wa mũng'ethanĩro. Abange nake thirikari yake. Nĩguo. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ marathiĩ magakĩra mĩhaka, makaria maũndũ matarĩ meka atĩa. Nĩguo. Na ndĩmere makorwo matiũĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro ũrĩa akoragwo ahana rĩ, kuma 1990 ndarĩ aruci. Nĩguo. Nĩgetha gũtuĩke atĩ rita rĩrĩ nĩ rĩegwĩka atĩa, nĩ rĩekũruci. Na nĩguo ugire atĩ ndawa ya moto nĩ moto. Ndĩrenda tũnyitĩre hau tũguo, ndaigua nginya studio rĩrĩ ta andũ manjia gũthira. Tũikĩrie hanini tũhũrwo nĩ karũhuho, tũgĩcoka rĩ, tũranie nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro, tukiuga thirikari nao nĩ mareyũmia mũno rĩ, nake auga ndawa ya moto nĩ moto, na auga nĩ egũcoka mĩrũrũngano nĩkĩ. No macio nĩ thutha wa twacokereria. Twambe tũikĩrie hanini. Angĩkorwo wĩna kĩũria kĩgĩmainie na Azimio kana itũmi cia Azimio gũkorwo magĩcoka barabara-inĩ na gũcoka mĩrũrũngano-inĩ, twarĩrie kwĩra namba itũ ya 07197677767 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE na mũtambo witũ wa Twitter @WegaTV. Ndũgathiĩ haraya, ndereti no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ maũndũ Na ciĩko cia magigi iria cianahanĩkĩra andũ matiganĩte ũũ atĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa mekũririkana kĩũndũ kĩrĩa kĩamahanĩkĩire, ironda na irema.